ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndagetikira roho wakwa kionane na kuora ari nyonagia njira ya muoyo matuku makwa mothe tondu hariwe huni nyingi ikeno kiingi guoko gwake kwa urio nginya tene kumaga maundu mari murio guoko-ini kwa Ngai kwa urio kumaga maundu me murio. Ngai witu ni muthingu, Ngai witu ni mwihokeku, Ngai witu ni mumandu. Tugaga atiriri atumaga kuhutwo na agatuma kuhunwo, atumaga kugie buthi na agatuma kugie ng'aragu, atumaga andu makue na no atumaga andu mature muoyo, atumaga kunyotwo na agatuma kunyotoku. Muthenya wa umuthi batho ino niyo TV retagwo nikio kiigaga TV Esteri. Na wina munyaka muno tondu TV ino andu ni marang'eng'ana muno. Na ni ndimionangite. Ni umionangite. Ndimionete. Andu ni marang'eng'ana muno na ni ndirahurirwo thimu muno. Andu makienda guka nigetha ndimahoji. Akiriguo. Ngakimaiga raini-ini tondu ta riu nginya Dithemba kindu 8. Niguo. Hau riu niho tukambiriria kuoya andu. Tondu andu maroka marumaniriria atia? Mahano. Na muthenya wa umuthi mwiroreri witu. Twina mugeni witu etagwo Ethiteri ni nyina wa ciana ithatu ire hatire na mundu ugwitwo Wanjiku hena mundu ugwitwo Feithi na hena kihege kigitungu Joseph gitire kilo nyingi na 400 niguo Joseph tikirito muno na Wanjiku ni ndirakiona riu ni arakiheirwo kana ni arauga kira mwana by the way ni gukuria ciuria igiri ithatu nigetha utwire uraigua atia ugitwo cucu wina miaka iyo tutanathi na mbere ri ni ngwenda ugeithie mwiroreri witu na ukimwira witagwo atia niguo yes mwiroreri wa nikio kiigaga TV ni ndakugeithia hwaini wa umuthi ni thengio muno ni undu uria mukoretwo mukifuata nikio kiigaga TV yes Ngai aromurathima ni tukenete ni undu wanyu na nikio twi haha no tutienda kumuhumukia twenda o muthenya mukahingura kanyamukere o muthenya na ikere kare aruhia nigetha TV nikio kiigaga gikiigio biu yes mwikugiria atiriri by the way Esteri Kenya ki itina nikio kiigaga niguo tutanathi na mbere ri thimu yo ikwaramagira atia kana umiunderstandaga atia uhoro koni Kenya kiri itina nikio kiigaga ni uhoro wa Kenya kiri itina nikio kiigaga ri kiri itina kuringana na utauku hakwa ri uria ndaukagwo Kenya kiri itina nikio kiigaga itina tondu kindu giothe kina njikariro no nginya kiige megea kina njikariro no nginya kiige na gutire na njikariro igiko injigananu no nginya kindu kiige oguo Kenya tondu giko kikia round nikio kiigaga kina thumu na nikio gitagwo Kenya kiri itina nikio kiigaga kwaja hau happy kawe munyiri ni ndi munyiri riu Ethiteri ri ni gukuria ciuria igiri ithatu niguo nigetha twerimicane na mwiroreri witu wa mbere no nguria atiriri ni wira uriku urutaga niki wikaga nie wira uria ndutaga ni nyendagia ndiramu na ni nyendagia mabati ma gwaka na ni nyendagia cuma cia kurugamia nyumba uguo na ni nyendagia mathanduku ma gutwara ciana cukuru uguo ndutaga wira njua kari na kindu giothe kia njua kari ungienda ona mwiroreri o jethe ni ngukuonia hatari buroka yes na ndironire handu ugiperform na microphone kawinaga ni nyinaga ni nyinaga ndi muini wa nyimbo cia kugoca mwathani yes ni wega muno Esteri undu ungi ingikienda gukuria ri niguo kiugo ni wendagia nginya mathanduku ma ciana ma guthie cukuru ni wendagia cuma cia gwaka nyumba tucoke hau ha ciana tutororirie uhoro wa ciana muno ukiri na family niguo athigo ni uretwo cucu niguo ni gukinyira kinyitie miaka ya gwitwo cucu kari ate kurathire reke njuge miaka ni nginyitie tondu agite miaka ule kaire tukaninde kamera reke njuge the fourth floor na to be sincere muthenya ura ndirahingagia miaka 42 nilo ndiretirwo cucu Aya wira miaka 42 renda hingiria andu ingi mari ndakuga miaka no riu ni yakwa ni nguga ni 42 muthenya ura ndirahingagia miaka 42 ndio ndiretirwo cucu uguo turiciaga birthday imwe na kamujuku gaku uguo riu we ihwa ria kuriga riuga Ngai ukateithia nyone tucukuru niguo ni uhingiirio ni rikinya ni wira miaka 42 ndina miaka 42
ngikimenya wega ngutigite na 8 niguo nigetha kiugo hinge nikio kiiga ndina 50 nga ndiiteaga niguo na ndino mwanake munini uguo na nironeka wi mwanake munini wa miaka 50 ona eno ngurie kiuria njuria muthuri thiri ni riku ya guikara uguo thiri ri wa mbere ni urie wega tumanyeni tumarutu ucoke ukanyuaga mai lita ta 8 ugacoka ukarugaruga kamukwa ugeka mazoezi mwiri waku no wagiraga na ni ndona ni wikite uguo riu guku kwa nikio kiigaga ri TV ri Esther ri hari undu ngingienda gukuria tondu uri bururi-ini bururi urawona ati turathi ati niguo bururi witu hari ukinyete ri reke tuge bururi witu ni kwenda mahoya muno tuhoere bururi witu tondu bururi witu ndurathie wega tondu gwathie guo guthiete ri nigikugwa Kenya nikigwite nigikuina Kenya nigikuina mwena umwe na nwi Kenya kiina mwena umwe ri nigiitaga kiria ki hau thiini uguo tutikwenda guita kiria ki hau thiini reke tuthi na mbere na gwika atia reke tuthi na mbere na kumenyerera gitagwa atia Kenya giki nigetha kumenyerera Kenya giki nigetha kiige tondu kiina mwena umwe ri bururi ni ukugwa yes undu ngingikuria na ni muhimu muno tucoke haha uretwo cucu niguo ndacoka kuririkana riria nguririe mwiri ni mwiritu uratumire witwo cucu kana ni mwanake uratumire witwo cucu ni mwiritu waku urahikire kana ni mwanake waku urahikanirie ni mwiritu wakwa urahikire na mwiritu ucio ni oikaine ni andu ingi muno ona industry ni mumwe etagwo Ciku ni twamwirira ngeria we twamwirira ngeria tona we uciaraga niguo ciana thaka na njuruku ni kirathimo tuna ngai gikurathima kinya kiria uragigia kiria kauma thiini waku gikoragwo gikirathimo nginya ciugo iria waragia na kanua gaku ciumaga cindani na gikoragwo githaga gitu neguru kuma kwi ngai ti kumenya menyete kurera kana ni nie njui gukigia twana twega reke tuwe ni ngai niwe wikaga maundu ma riu Ciku ni kuhika arahikire Ciku ni arahikire ena muthuri arahikire ni muthuri kana ni mwanake arahikire ni mwanake ucio ni uramuyukirie wega ndiramuyukirie wega muno ona ndimwendete muno my son in law ndimwendete muno ni marakura acheirie batinda acheirie reke tuge marathirio uguo mwanake ni megugiyuka uguo mwanake ucio ena thiri na riu mburia ri Wanjiku aragire kahi kana kaire aragire kahi getagwo Taria wa Maitha kahi getagwo wa Maitha getagwo Taria wa Maitha yes oye kiu ni kirathimo kia Ngai Ngai arokurathima amen Ngai arogwika maundu mega ni tondu maundu macio mothe ni Ngai kumaga mahaniki ni kuri mundu mwina muriari karimo na ona no ukorwo hihi ndari na ciana na nona we ni ugite ciana cia gutuma witwo cucu atumia acio nao ungimariria umere atia acio mangienda gukorwo na ciana na ni kuri mena ciana no ciana ciao ri cigathi na njira iria itagirire atumia acio maturaga mariraga atumia acio maturaga mahoyaga ni undu wa ciana ciao ciana ciao ciatuikire mburiri no we ciana ciaku ri ni ucirerete na wauga atirire tiwe ni Ngai aya ciana ciao ri kana ungimera atia uhoro ukoni ciana icio ciao nemi uringimera uhoro wa ciana icio ciao nemi hari kanyamu karathiururuka getagwo tu hari mutumia uroria atiriri ati nyu murona Uhuru ageka una ciana ciaku igiri ni irakura manona ubangiranywa kanyamu kau ni kahutagia muno na Uhuru aradiri na aiti oragani arogi ahori umaraya orahuho andu othe andu arĩa mekaga maundu moru andu othe rĩu mutumia ũcio aroririe atiriri nĩ mutumia ũcio ndĩrona araurire guo aimuritwo ni roho wa Ngai kireiga mwene wake ati kiratuma muone Uhuru ni areka uru na we ciana ciaku ni igina no bangiranywa niguo uguo undu uria nguga atiriri acio mena ciana mburiri matikamake niguo undu uria kuri ni ndacokera ndauga ati nyiti kumenya menyete kurera niguo reke tuge ni Ngai wikaga maundu maya na rĩa ciana cio itanenehete menyeriai ciana nyũmba-inĩ ya Ngai amen tondu nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkuo kumaga maundu mothe marĩa mega tau nĩ ndarikana Ciku ndĩmũrereire nyũmba-inĩ ya Ngai Faith ngamũrera nyũmba-inĩ ya Ngai Joseph ndĩmũrera nĩ moĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ũguo ti kũmenya menyete kũrĩa nacio mena ciana mbũrĩri
Ngai nä kå mwä ra ndä ra ngai amå ririkane acio maranyua bangi niä nä njå mahoya nä wä ra rutaga wä ra å guo bata nä kwä ra ciana ci ndå kamene mwana ndå gathinä kanagia mwana thiä na kå u wena bangi å nyuaga thiä na kå u ndå rä å ndå wana aca mwana ndathinä kanagio cokanä rä ria mwana na wendo mwambä rä rie kå muonia å rä a arä wa bata må tå rä re-inä atä noguo å ranyua bangi må thenya å mwe no å kamä tiga noguo å ranyua njohi må thenya å mwe no å kaga kå nyua njohi rä u tigathiä na kå no kå nyua må kå nyua ndåkarä kå rä a ciari meroreme rå ru mathinä kanagia ciana gå thinä kania nä tå hoyagä ra ciana citå maå ndå mega rathimagai ciana cianyu ona ka mwana nä ekä te å ru rathimai ciana cianyu okorwo mwana ndarahota muonie no mwä rage nawe nä å kahota må tå rä-inä waku å gakorwo wä må ndå må nene må no bå rå ri-inä må tå rä-inä waku we nä å kahota nä å guo noguo tondå ti kuga atä ona ithuä twakä rä ega no Ngai nä okä te agatå garå ra na agatå cenjia å guo mwä rori wa nä kä o kä iaga TV å må thä Esteri nä atå ra ciugo njega må no aciari arä a mena ciana ndå rä ri kana ciana nemi kana ciana iria ciaragä rio kona ta citaraigua Ngai wao no agoka nä getha acenjie mä tå rä re ya ciana ici cituä ke ciana njega ciana thingu na ciana cigå teithia aciari ao rä u bona Esteri tondå mathaa no gwä thi marathiä må ndå angä gå kuona angĩkuona atĩa ni mũndũ angĩenda ciuma cia gwaka mathandũkũ ma cukuru ndiramu mũndũ angĩenda ndiramu kinya mabati makaga nyũmba mabati namba yaku ya thimũ namba yakwa nĩ 0722 934 198 yes gĩkĩ nĩkĩo kĩigaga TV ũmũthĩ tuma na Esteri rũciũ nĩ ngakũrehera mũndũ ũngĩ wa bata mũno na wa gĩtĩo na Ngai aromũrathima. Amen. Ũngĩenda kwamũkagĩra video citũ kuma gũkũ gwa Nĩkĩo Kĩigaga TV subscribe YouTube channel itũ no like video citũ no share rekei tũnyitirĩre TV ya Nĩkĩo Kĩigaga ĩthiĩ na mbere na gũcangarara mĩnyugĩ.